Minista wogitiri Fred Matiang'i ni oritie kana ni arutite mukana wa thiku mugwanja kuri arĩithia a mahiũ arĩa mahithũkĩire county ya Laikipia na makanjĩrĩria kũrĩithia mĩgunda ya andũ kĩũmbe na nyanjara hamwe na mĩgunda ya thirikari matarĩ na rũtha, akĩmoria mehere kana makorwo makĩrutũrũrwo na makĩhamũrithio. Matiang'i oho ni oritie ni arutite mukana kuri ateti akiuga gũtirĩ ũkwĩrisa guoko kwa watho asogera muigi. Haruni Njoroge wa Maina ni aratarĩria. Akiaria arĩ itũra-inĩ rĩa Naibo, Laikipia irathĩro, kaunti-inĩ ya Laikipia, Minista Matiang'i augĩte gũtirĩ mũndũ ũrĩ na rũtha rwa kũhithũkĩra na kũrĩithia mahiũ make mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩũmbe ya thirikari na ona nyanjara-inĩ cia andũ kĩũmbe atarĩ na rũtha. Wengine wanakaa wakitupea lectures about human rights, tunakuanga wakali. Sasa what do you want us to do? You are intruding in people's lives. You are destroying other people's property. You want us to come and hug you there and kiss you as you are messing up other people's property. You must respect property rights. Matiang'i akiruta mukana wa thiku mugwanja arĩithia othe a mahiũ arĩa mahithũkĩire mĩgũnda ya andũ kĩũmbe ya thirikari kana nyanjara Laikipia makorwo meheretie mahiũ mao. We are asking the herders who are in Laikipia illegally to leave Laikipia within the next 7 days. But while you are planning to leave within the next 7 days, we are preparing a crack operation. It will be merciless and it will be very firm. Tafadhali usipige nduru. Tumekuambia uondoke kwa hiari yako kama you are here illegally. Mĩgũnda ya andũ kĩũmbe makĩria mwena wa Laikipia ithũĩro na ya rũgongo, nyanjara cia Loisaba, Laikipia Nature, Mugie, Impala, Sosian na mĩgũnda ya thirikari ya Kirimon na Mutara ADC ni kumwe gwa kũrĩa gũkoretwo gũkĩhithũkĩrwo nĩ arĩithia rĩrĩ nyeki ĩthirĩte kaunti-inĩ iria irigicĩirie Laikipia. Laikipia farmers are very welcoming, they have no problem. Lakini ukikubaliana na mkulima wa Laikipia, awe ni ranger awe ni nani, kwamba mifugo wako wataenda kwake kupata nyasi huko sawa, lakini tunataka kwa sababu ya mpangilio wa usalama county government ikupee iwe na jina yako na ikuwe details ya register. Isiwe ni nyinyi tu wenye mashamba na sisi wafugaji tunakubaliana mahali kona fulani alafu inakuja kulete shida baadaye. Matiang'i akiruta mukana kuri ateti ya kaunti ino ya Laikipia na iria irigainie akiuga mũndũ wa gũcogera mũingĩ ndekwĩrisha guoko kwa watho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.